ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega. Turathie na mbere gutenderithia ici cia Grace Mwai na Hira Maina uikaine ta Kamuhunjia, na ere acio ni muthuri na mutumia na makoretwo magika maundu maingi mari hamwe since riria makoretwo magitwira ati mari kihiko-ini, na kihiko kiao ni gikoretwo gigicemania na miario ya andu guku andu makiingirira Kamuhunjia ni undu wa kuhikia Grace Mwai, makiuga ati Grace Mwai ena miaka meigi kumukira. Grace Mwai ni akite kindu gitumite muthuri wake akorwo akirira maithori. The two mekaga maundu maingi mari hamwe. Grace Mwai ni muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani twendete muno, na ica ikuhi ni erega kuruta rwimbo ruria mainire na muthuri wake. Nake Kamuhunjia ni muthaki wa mithako ya ngerekano na ni content creator, na ni turona thiku ici Grace Mwai akinyitanira nake wira-ini ucio wa content creation. Grace Mwai ni araigire kamera so wega nyumba kwao, ari na itua ria kuhenia muthuri wake, na fans ni marakorirwo magicirithia Grace Mwai muno makimwira ndakaneke undu tocio gutuma Kamuhunjia rire. Grace Mwai araprankire Kamuhunjia ati ni muritu na ica ikuhi ni agukorwo akirathimwo na kana. Thutha ucio Grace ni arakorirwo akiumiriria Kamuhunjia uria urariraga na kumwira ati ti muritu na matigukorwo makirathimo na kana, kimwira ati it was just a prank. Kuona Kamuhunjia ni arenda muno gutuika ithe wa ciana ciao na Grace ni ararire muno guku Grace akimumiriria kimwira ciana cienjira na ihinda riothe ni ria Ngai, na ni turamahoera ati iroto ciao ciothe ihinge. Tutigucitenderithia makiria. Tucamanie in our next video, na ndukariganirwo ni gusubscribe. Goko ni gwa Gikuyu Community News. Make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia, gwake atia na gwatuka atia. Tikungi ni gwa Gikuyu Community News.